Mũtongoria wa NASA Raila Odinga kũheo thikũ inya nĩ igoti aheane macokio megiĩ thitango ĩrĩa ĩmũgũmĩire ya kwenda athing'ĩrĩrio gũkanyita itemi gĩthurano-inĩ gĩa gũcokerwo. Arũmĩrĩri a ngwatanĩro ya NASA kũgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ĩyo gũkũ Nairobi. Na mapenzi ya Wakenya tuunde serikali, tutakuwa na nyinyi ndani ya serikali, hakuna pahali mmeenda. Kĩondo kĩa Jubilee mwena wa gĩcũa-inĩ gũthiĩ na mbere kwĩbeba na thutha wa mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali na ũrĩa warĩ gavana wa Taita Taveta John Murutu gũthamĩra Jubilee. Na mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya itherania matũũra nyitanĩra na Ngina wa Wandurwa agĩtũceria itũũra-inĩ rĩa Ndumberi kaunti-inĩ ya Kiambu.